Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka nĩ thandĩ cia ũteti nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere mũno makĩria tũkĩarĩrĩria ũtongoria na ũteti kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na thĩinĩ wa studio tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Stano, nĩ MCA kuma kũrĩa mwena wa Ikino, na twĩna Ngũgĩ kana Thithia kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga. Nĩ mheshimiwa kuma mwena ũrĩa nĩwe tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Na tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra ndaigua akiuga angĩkorwo nĩ mwakĩremwo nĩ wĩra, tũthiĩ kũrĩa macinani tũkorwo tũkĩaranĩria na Wanjikũ nĩguo tũkorwo tũgĩka ũguo mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra agĩkorwo akiuga. Mũndũ ũgwĩtwo Thithia naye nĩ ũgũkendaga gũkorwo nawe ũgĩikia ũndũ. Nĩ thengiũ mũno. Ciugo iria ciagwetwo nĩ mũthuri ũyũ Ũgwĩtwo wendete Mũtũra. itũra rĩake rĩa Kiambu, Mr. Mũtũra. Aria ũhoro wa ma. Tondũ nĩ tũĩ mbeca nĩ cinjanagia moko. No naguo ona cingĩcanagia moko, kũringana na harĩa tumĩte, Ngai e mwena witũ. Tondũ arĩa mehumbĩte njũa cia mbũri makĩhota kũhenia andũ nĩ marigũrĩirwo, makairugũrĩrwo biũ, makoneka kũrĩ ciarĩ hiti. Na ona kũngĩremeka thĩinĩ wa assembly atĩ twa introduce ũhoro wa motion wa vote of no confidence kwĩ gavana, no gũka ũndũ ũngĩ. Na niĩ ndĩrona Kiambu yerekeire kwena revolution ta Southern Sudan. O gũkũ rabandagwo na waititũ ũcio rĩ, ndĩrona tarĩ ũhoro ũcio ũkĩte gũkũ. Mũingĩ naguo mũingĩ umũrũrũke. Umũrũke, tondũ gũkũ he kĩndũ kĩ bata mũno. Nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo public interest. Koguo inyuĩ mũkĩnogio nĩ gavana wanyu, mwenda kuga nginya mũingĩ ũrĩa wĩ Kiambu, nginya ũrĩa wĩ kũrĩa wodi cia Of course. nĩ ũnogete nĩ Ũcio gavana. Mũno. Acio nĩ gũkua marakua o getha ithuĩ nĩ tũrateta ithuĩ matũmĩte rĩ, acio matigĩthirie tene, tondũ wa mbere nĩo marenda services, nĩo marenda mathondekwo kabarabara, nĩo marenda ndawa, nĩo marenda kinya kĩndũ tagwo ũgitĩri. Andũ ao arĩa magĩrĩirwo makĩmathomithia, contractors ciao, tondũ makĩrĩ na famĩlĩ ciao, nĩo matararĩhwo mbeca. Ciana ciao nĩ ciumirwo. Koguo ciana ciao ci mũciĩ, ũcũrũ nĩguo nĩ wanyuo, ũgĩkorwo magĩkena nĩkĩ? Kaingĩ ciĩ ngenu. Aca. Atarĩ kũru mũno macinani. Ĩndi. Ah, mheshimiwa Waikino, jeshi gwaku nĩ ngenu tondũ Wanjikũ noe Nĩ ũrĩ wacera Ikino hihi? No kũgerera. Tareke nguhe ũhoro wa ma. Niĩ ngwĩrire ngĩambĩrĩria ndacagũrirwo nĩo. Rĩu kiugo ngĩaria ndĩraria handũ-inĩ hao, kiugo mũgambo ũcio ndĩraruta noguo mangĩruta. Ti akenu. Na niĩ nĩ coro tũrahuire na wecimu aya ta mũrangĩri ũrĩa ũhuaga coro ũgwati ũgĩũka. Rĩu niĩ thakame ndingĩũrio ya mũndũ, tondũ nĩ tũhuĩte coro wega. Na kwaria ũhoro wa mareke ngwĩre John Mo, ĩno Kiambu ĩtuĩtwo ya mũndũ nakĩ tũrĩkie John Mo tarĩ ya mũndũ nakĩ na mũka ũguo nĩguo kũrĩ na tũtigwĩtĩkĩra. Ta rĩu kwaria ũhoro wa ma, tũraheo budget ĩrĩa tũrarĩ nayo ya last year, last financial year, nĩ ya 15.6 billion. Tũngĩthiĩ mĩaka 5 rĩ, na around 16 billion, 16 billion rĩ, icio nĩ mbia cigana? Icio nĩ bilioni 80 mĩaka 5. Nĩ tũranyitana? Tũngĩgĩtua na mbeca itikore nyingĩ rĩ, cikora ta bilioni 5 rĩ, o financial year, o financial year igekĩrwo mũhuko wa mũndũ rĩ, mĩaka 5 twate bilioni cigana? 25 billion. 25 billion rĩ, ndũkĩgaĩre wodi 60 wone wodi ũkwegĩte mbeca cigana. Nĩ mamirioni ma mbeca marĩa magũrũ gũkorwo magĩthiĩ gũteithia Wanjikũ maendeleo-inĩ. No kwaria ũhoro wa ma mbeca thaa ici Milioni 400. Nĩ tũranyitana? Thaa ici ũthikĩrĩria andũ arĩa mathiĩte magakomba mbeca mabengi nĩgetha matũrutĩre mawĩra macinani, othe nĩ atahe. Mheshimiwa ndaiguire oiga ona tuburi nĩ athikĩte igana ũna marwarĩte mĩrimũ ya cukari, tondũ list gwatuĩka nĩ kĩrĩa kĩrarĩhwo irĩhagwo kambuni cigana ũna cikĩrĩtwo mũhuko haha nĩ mũndũ fulani. And we have to say it now, no nginya tugĩrĩrie thaa ici. Nĩ gavana ũrĩhaga ũguo. Eh, akĩrĩ we Na karĩ arĩa ũtũroiga. kambuni ci ciake. Ĩĩ, akĩrĩ guo tũroiga harĩa te tũroiga kambuni cia haha mũhuko icio nĩcio ũkũrĩha na thimũ ĩtahũrwo kwaria ũhoro wa ma. Ta rĩu kwĩ nyamũ tũtũraga twĩtagia kũrĩa na nĩ ndĩrakenio nĩ Senate, tũreherei nyamũ iria mũkoretwo mũkĩrĩha gwa kahinda gaka nginya gaka kũhĩtũkĩra system ya IFMIS. Na kaũndũ kau nĩ kĩreyumĩria Senate ira atĩ mbeca ũrĩa By the way, nĩ aroririo. Tondũ mbeca ũrĩa ciroka thĩinĩ wa IFMIS system nĩ system ĩrĩa yamũkagĩra mbeca na ĩkarĩha, hena discrepancy nene ĩkana gap nene ya ũrĩa mbeca cirarĩhwo mwena ũyũ ũngĩ. Gũtirĩ na documentation njega. Kĩguo IFMIS na nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ account mbeca. Mbeca nyingĩ cirahũthĩrwo itakũhĩtũkĩra kĩ thĩinĩ wa system. Ũcio tũkawĩta wĩici nĩ ungumania. Rĩu angĩkorwo ũcio ndũkũwĩta wĩici, nĩkĩ kĩngĩ ũragĩtha wĩici? Na kwaria ũhoro wa ma, ithuĩ no tũthaithe our President Uhuru, this is your county. Intervene now. Angĩkorwo Kiambu ĩgũtuĩka part of national government, be it. Ĩno nĩ kũbutha ĩrabutha. Nĩ ungumania. Au ngai. Mutura. Rĩu rĩ, aigua nginya Njube aya mauga Kiambu kwĩna ungumania ũronekana na ũkeyumĩria. Ah, ngwĩciria mo wĩ mũira wakwa. Nĩ ũngĩthiĩ kompiuta-inĩ yaku. Ngwĩciria ũhoro ũcio wĩ mũira. Niĩ itarĩ ndaigua MCA akĩaria, itarĩ ndaigua mũgambo wa MCA 10 aya acagũre nĩ Ngai mena hakiri, itarĩ ndaigua ona ũmwe. Niĩ ndanjĩtie kũraramika ũhoro wa Kiambu. Nĩma. Ta rĩu rĩ- Nĩma, nĩ ngũririkana rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ. Ndaragia ũhoro wa Kiambu. Tũkĩarĩria maũndũ megiĩ Kiambu. Yes, twaririe ũhoro wa Kiambu na ndoigaga atĩrĩrĩ, thaa ici tarĩu ũngĩigua tũraria ũhoro wa Kiambu County in terms of GDP, nĩ ithuĩ a kerĩ kana a gatatũ. Ithuĩ tũrũagĩra na Mombatha tu. Nairobi nĩyo ya mbere, tũgacokerwo nĩ Mombatha. Kana rĩmwe nĩ tũmĩhobatĩkaga. Na gũtuĩkaga Kiambu nĩ bedroom ya Nairobi. Gũtuĩkaga ona mĩaka ya Kiambu na Nairobi kũmenya ndũngĩmenya ona ĩmwe ũria biacara nĩ marigagwo mekũheo license nĩ Nairobi kana mekũheo nĩ Kiambu. Koguo kũndũ gũkũ ũtonga ũrĩa wĩ gũkũ na resources iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ mũno. Na ta rĩu thaa ici nĩ ũraigua tũraria ũhoro wa budget itũ ĩrĩ njaga nginya 12 billion, rĩmwe ĩgathiĩ yambatĩte, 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 no thaa ici ona tũtitaraga ona tau ndirĩ ndĩraigua MCAs makĩgweta ũhoro ũcio, revenue iria ithuĩ tũrogotaga. Kwĩna mbia cia thoko iria cirogotagwo mũthenya. Thĩinĩ He wa mbia- kaunti ya Kiambu. Yes. Na nĩ mbia nyingĩ mũno. Kiambu kwĩ biacara nyingĩ mũno. Kiambu nĩyo hub ya biacara. Kiambu nginya mũndũ wothe, nginya kĩhĩ gĩgĩkũra kĩima cukuru gĩkorwo kĩanjia kũruta biacara. Biacara ici ciothe menacio, ciothe nĩ irutaga igoti. Ciothe nĩ irĩhagwo license cia kanju, ciothe nĩ irĩhagwo maũndũ maingĩ mũno, nĩ iraruta nĩ maũndũ maingĩ mũno icio, na mbia ititaragwo. Ndambĩte niĩ ngoria o kĩũria rĩa mbere, ta tiga na mbeca ici iraima thĩinĩ wa national government, tiga ta allocation ĩno ya national government, ngoria mbia iria irogotagwo rĩ nĩ thoko na ndũ na inyuthi na kĩ na license na kĩrĩ cithiaga kũ? Na icio nĩcio ndonaga mbeca iria nyingĩ, na actually ona rĩu thaa ici tondũ citirĩ cirahutio, ngwĩciria Waititũ nĩ ara rake in mbeca in terms of billion per month. Kiambu kwĩ mbeca nyingĩ mũno. Ĩno nĩ county ndongu mũno. Na angĩkorwo maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere rĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩka rĩ, ĩno nĩ mĩberethi mĩingĩ mũno waheshimiwa, ĩno nĩ mĩberethi mĩingĩ mũno Waititũ ahingũrĩte. Ndamũthaitha, mũtingĩhota kũhitha mĩberethi ĩno. Ũrĩa mũngĩhinga mĩberethi ĩno, no mũhingire mũberethi ũrĩa main ũgagĩra tũtũ tũngĩ tuothe, na mũberethi ũcio main no Waititũ, na Waititũ no ainũkire. Ainũke. Ĩĩ, no ainũkire. Ta rĩu Ũrĩa ngĩongerera no ũngĩtinda haha nĩ wana gũtinda ũkĩruta, ũrĩhinga gaka kahingũra kangĩ, wahinga gaka kahingũra kangĩ, no ũhingĩre ũrĩa main, na main nĩ Waititũ, no ainũkire. Ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria, my friend rĩ, Mr. Mori, na ndakenio nĩ mũthuri tũgwĩtwo Ituĩka ena marĩtwa maingĩ tani. Maũndũ macio araria ũhoro wa ma. Ũngĩcũthĩrĩria mũndũ ũcio arĩte akarĩa akarĩa akona tarĩ irimũ akoragwo agĩatha, akona atĩ kinya nĩ gũka kũrĩhia rate cia mĩgũnda ĩrĩa tũtigĩrwo nĩ aguka. Hĩndĩ ũrenda atĩa enda nĩguo mũremwo tondũ nĩ mũici wa mĩgũnda. Atahe. Nĩguo mĩgũnda atahe ĩkorwo ĩ yake. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, andũ aitũ, na njokie kiugo kĩacokio nĩ mũthuri ũyũ kũria atĩ ũhoro wa revenue ũrĩa ũnganagio thĩinĩ wa Kiambu yũnganagio makĩria mirioni 20, no mbeca iria cithiaga ciakautagwo ithiĩkinya mirioni 1, to mirioni 19 cikĩrokwo kĩigĩtwo harĩa nĩcio igua mbeca cikinyitwo na makonia ci pick up igũrũ cigĩ. Na ndakwĩra, it is high time atĩ mũndũ wothe wendete Kiambu ta Ituĩka, andũ mokĩre na magambie na mũgambo mũnene ta ũrĩa Johana oire gĩkero e werũ-inĩ agĩtangatha atĩ andũ aya nĩ aici. Na niĩ nguga ta mheshimiwa ũyũ wa Ikino, niĩ ona assembly ĩngĩbunjwo ũmũthĩ nĩ president ya Kiambu, no njigue ndĩ mopeta, tondũ angĩkorwo nĩ njĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ngacoka thĩinĩ wa wodi yakwa. Angĩkorwo ndiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire, let us me go, reke thiĩ, tondũ no angĩkorwo nĩ no nĩ ngorwo ndĩ angĩkorwo no ngorwo niĩ ndĩ thĩna wa andũ arĩa mathurĩte rĩ, ngire wa naku na njage nĩ kũrwo ngĩkua. Kone koguo nĩ mwenda kuga Ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo wa ngana wa gavana Ferdinand Waititũ, inyuĩ mũhana ta atongoria nĩ mũrakarĩtio nĩguo kabisa? Nĩkĩo marathiĩ igoti-inĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere gũthikĩrĩria kĩndũ gĩa bata mũno. Na itanathiĩ hau, bwana John Mo, nĩ ingĩongerera kapointi kamwe ka mũthuri ũyũ ũgwĩtwo bwana Mũtura. Ũhoro wa revenue thĩinĩ wa Kiambu County, ithuĩ nĩ ũndũ twathiĩte na tũgeka visit citũ na mheshimiwa na angĩ. Nĩguo. Nĩguo. Tũgĩthiĩ makware-inĩ, tũgĩkora mbeca kure cirekĩrwo mĩhuko. Tũgĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ, car parking. Ta rĩu ngĩthoma riboti ĩyo ĩyo kwaragĩrio thĩinĩ ĩraragĩrio thĩinĩ wa Senate. Na no ngũhe copy. Nyũmba iria cia kanjũ to kwĩ nyingĩ mũno ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrogotwo rent. Harĩ target ya hakuhĩ mirioni 300 marogotire 161,000. Last financial year ĩrĩa yathirĩte December. Mbeca ici ciragotwo cash. Thaa ici ta rĩu ũngĩthiĩ na wĩke your own case study. Ũthiĩ ta rĩu level 4 ya level 5 ya Kiambu kana Thika. Ũma request tu ũrenda kũrĩha na pay bill. Kana system ĩyo yothe ndũkarĩhe cash. Matirĩ. Ĩrakwĩra atĩa? Marenda cash. Mbeca cia marenda cash. Cash. Nĩgetha igĩkinya thĩinĩ wa Cikoragwo. collection account. Cikuota kana ikaga gũkinya. Nini? Koguo ũguo mũthuri ũyũ aroiga kwĩ mĩberethi mĩingĩ mĩhingũre ya mbeca na kũu nĩkuo mbeca citũ cirorĩra. Twĩna thĩna thĩinĩ wa Kiambu na niĩ ndigwĩtigĩra kuga ũguo. Waheshimiwa gavana nĩ atinda akiuga nĩ 92 atĩ 82 nĩ ake. Na tiga kuga nĩ ake, nĩoiga nĩ tũkũnia twakwa. Tiga gũtinda ũkĩhenia andũ. Ithuĩ twĩna meciria independent. Arĩa maramakia mũno nĩ waheshimiwa 50 arĩa macagũrĩtwo ward-inĩ tofauti. Tondũ aya angĩ 32 nĩ Acio athuri. matiramũnyita mbaru. Acio nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩanyu kana? Rĩu acio maroiga atĩrĩrĩ, ĩĩ niĩ ndiokire mbara, ndokire gũtaha, wokire gũtaha wĩkĩre mũhuko waku. No, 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 reke nĩguo ngũrĩkĩre mheshimiwa rĩ, maraiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ handũ marakũnjirwo, maratwarwo obici. Marerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mwathiĩ kũrĩa tondũ andũ matũhũra mũno rĩ, inyuĩ mũkoragwo mũkaiga atĩrĩrĩ, ta tũrigacanĩrie thĩinĩ wa ward ciakwa. Niĩ rĩ, ndiathire mbara thĩinĩ wa assembly, ndathire niĩ gũtaha. No matirarĩkia sentence ya mũhuro atĩrĩrĩ, gũthiĩ gũtahĩra mũka wakwa na ciana ciakwa, inyuĩ wanjikũ mũkue. Ende ngwĩciria mheshimiwa okugĩte atĩ Kiambu ĩtuĩkĩte ĩrĩ ya mũndũ ũmwe na mũtumia wake. Mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Obvious. Thũ nene. Kana andũ aya nĩ arĩkũ? Thũ nene ya Kiambu nĩ mũndũ wĩtagwo Waititũ gavana. Tondũ wa mbere Waititũ akuire Kiambu tarĩ we wiki. Waititũ otaguo igua mũhecimu waiga arĩhagĩra kambuni mũhuko na hĩndĩ ĩyo ararĩha iria ci ciake na iria ciramũnengera 10%. Nĩguo ũguo akiuga ũhoro wa kũhakwo tondũ agũrũkĩte na kũhakwo tondũ no tondũ ahakagwo. Rĩu ũngĩona mũndũ mũgo angĩona mũndũ ũngĩ akĩrogwo na mũndũ ũtarĩ mũgo na tondũ nĩwe mũndũ mũgo. Rĩu nĩkĩo igua kiuga twenda gwĩka atĩa? Rĩu tirĩ na kĩndũ kĩa mũndũ ona kĩ. Twaiga atĩrĩrĩ, bwana Mo, John Mo. Mũndũ aruta wĩra ũrĩa aruta. Nĩ arĩhwo ũguo. Niĩ ndaruta wĩra wa MCA, nĩ ndĩhwo ũguo. No ndingĩkorwo ndĩ MCA na njoke ngorwo ndĩ contractor wa oversight kĩ. Ingĩ oversight kĩ. Koguo nĩ ũkoragwo ndĩ na kĩ? Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ai ma MCA macio mekũrĩa maingĩ ũigua metwo Psychovan. Andũ acio me mwena ũcio mahenetio ta na tũ peanut makaheo tũ contract. Atĩ nĩ tũmarathondeka onao matirĩhagwo. Rĩu maregire mwena ũrĩa to maria rĩ atĩ matikarĩhwo na megũkua ũguo mehũrĩ nĩ wecangu megũkua matikarĩhwo na nĩ acio nĩ koraga to mũndũ nĩ ekuo kĩrĩa mena bata mũno nĩ mathondeke ũrata mwega na thigari cia njera nĩguo matwagĩre mũndũ ũyũ mboco thĩinĩ wa kamĩtĩ. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mbere-inĩ mwaingĩra ũtongoria-inĩ rĩ, mũtionaga ũru wa gavana na mũtionaga kana nĩ arahũthĩra mbeca ũru. Gwathire atĩa mũgĩthiĩ mũkĩona atĩ gwa kahinda gaka nĩ arahũthĩra mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire kana nĩ ngundi ya nda mwagũthirwo? Wĩkĩte ũguo ĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Ũngĩenda gũthondeka mũciĩ na ndĩrona wĩ mũthuri nĩ njũĩ wĩna mũthuri wĩna mũtumia na ciana, ndũngĩ mũtingĩmenyana o rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahikania. Koguo mũndũ mũgĩ namba gũcũthĩrĩria ũgacũthĩrĩria ũgacũthĩrĩria ũkona mũtumia ũyũ ona tondũ ndamũhikirie ũyũ nĩekona divorce. No ndũngĩũkĩra rũcinĩ wambie kwĩra mũtumia ĩ cai ũndũ ũraruga wega ĩ ona nyeni ici ciracama ta cia gũtherũkio, no nginya ũmũhe time. Rĩu ithuĩ time tũrahete gũcũthĩrĩria mũndũ tũrona kumbe mũndũ nĩ mũici. Ai, akaiya ũcũrũ, akanyua ũcũrũ wa ciana. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciranjũririe ũhoro wa ũcũrũ wa kũrathire, ũndũ ona niĩ ndĩra mheshimiwa, ai, andũ aya ti hega. Tu, Ũgĩthiĩ kũmũria hĩndĩ wonire ũhoro nĩ wathũkana mũno. Nĩ waiguire committee ĩra split thĩinĩ wa assembly itũ ya budget and finance committee. Na ũkĩmoria kĩratũma nyamũ ĩyo split, ũgatukire atĩ nĩ marũmĩra regulation cia national kĩrĩa assembly na ĩrasplitirwo tondũ nĩ yakararia na nĩ yagiria njoherera ya 1.4 billion ĩrĩo nĩ mũndũ ĩrerwo inyuĩ rĩ nĩ rwara mwaruta hĩa koguo no nĩmatũranirie arahũthĩra mũndũ wĩtagwo leader majority nĩguo wĩke atĩa nĩguo ũcio ũthire. Na ndakwĩra ũkũhe thĩna ũngĩ wĩ thĩinĩ wa Kiambu thĩna na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kiambu Kiambu taũni nĩ wega mũno nĩ mwathurire Ikonya no Ikonya nĩ kwenda athuri atatũ erĩ arĩrio erwo tondũ Waititũ nĩegũthiĩ kwao ndĩgũya Waititũ ũkiuga nĩegũthiĩ Nyandarũa. Ikonya ndekuma Kiambu ecirie mũno kwao na kũrĩa Thingira wa Kĩorĩ. Tondũ kwĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa Thingira wa Kĩorĩ. Bwana Mwiruri ingĩongerera rĩ, niĩ njugaga kaba ngakua ndĩ mũthĩni gũkĩra ndigĩre njiaro ciakwa thĩna itakamenya thĩna ũcio waimanire naku. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta inegene rĩa mũingĩ. Inegene rĩa mũingĩ John Moore ũcio nĩ ũrogi. Ta rĩu inegene rĩu mwaki ũcio ũraigua ũgĩthiũrũrũka Kiambu tondũ andũ ti akenu kwaria ũhoro wa ma. Nĩ tondũ ũngĩgĩthiĩ around ũkĩringaga gĩthũri atĩ nĩ ũramakĩra thoko, atĩ anga nĩ ũramakĩra stage, na mbeca icio ciumĩte national government, cia county ciaku ndũronania ũrĩa ciraruta wĩra. Nĩ tondũ project icio ciothe nĩ cia national government. World Bank. Na World Bank. Nĩwanyita? Mbeca nyingĩ nĩ kũra cirora. Niĩ ngoiga inegene rĩti rĩega. Na ithuĩ kaba tũkue tũrĩ athĩni. Kahinda gaka tũrokire kwanĩrĩra nĩ kahinda karĩa ko. Nĩ mwaka ũmwe na nuthu rĩu wathira. Kana tiguo? Na ũguo mũthamaki aroiga rĩ, ithuĩ rĩu nĩtũmathomete wega. Niĩ ta rĩu gwakwa ngĩũka ndĩna document nyingĩ mũno. Tondũ nginya ka document kanini ũguo, I always file. Kwa nini? Na nĩkĩo niĩ twarũrũngana twathiĩ igoti na tondũ twĩna evidence njiganu. Jaji aroiga hapana. Budget ĩyo ĩrũgame. Kĩugo tũtirĩ acerere bwana Mũirũrĩ. Na nĩ wega ithuĩ nĩ tũrathomaga gavana. Ningĩ ũngĩtuĩria kwaria ũhoro wa ma. We wĩciragia U, U4, U, yĩtagwo U4K kana K4U kana yĩtagwo atĩa? United Kiambu. United for Kiambu. Ũreciria yakuire nĩkĩ? Ũreciria maninire nĩkĩ? We ũreciria maninire nĩkĩ? Namo maingĩra ũtongoria-inĩ magĩbutwo wĩra. Na sasa amaninire nĩkĩ? No njorie tondũ no ndirikania kaũndũ kau, no ndirikania kaũndũ kau. No ndirikania kaũndũ kau. Ndaiguire deputy governor agĩkaya. Harĩ wa gĩkundi kĩrĩkũ? Gakuyo ndaigua agĩkaya. Mũndũ wĩtagwo Mũgwe, mũtumia wĩtagwo Wakururi nake ndaigua nĩarabutirwo. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kana andũ othe mekoragwo makĩ ndũĩ no ũngĩte mũtumia wa mbere andũ maige mũtumia ũcio nĩaragiĩte mũndũ ũcio mũno. Wa kerĩ ona nĩ aruma nyina. No ũngĩte wa gatatũ rĩ, na mũgeni wa kana ndũkuona wĩna kasoro. Rĩngĩ no ũkorwo no ũtagĩciaraga. Kana ũthugumaga ũrĩrĩ. Tirio makĩa matigũkĩrĩre tu ĩno. No rĩu rĩ, we karũra mbere nĩ andũ othe. Andũ othe we kũbuta macici maya mabutĩtwo mabutĩtwo macici mũgwanja. Ũyũ ta wa Herothi wabutirwo wĩtagwo Mũrega. Atĩ kiugo kĩrĩa kĩnene mũno Mũrega abutĩirwo. Atĩ nĩ agĩra mũno. Kwagĩra atĩa? Atĩ nĩ cocio na kinya arwaru. Akĩmwĩra niĩ ndĩ ndagĩtarĩ njagĩrĩire gũkuonia arĩa wega nĩguo ona harĩa gũgũtura hakĩhone. Akĩrwo wethiĩ. CEO wake wĩtagwo Toro atĩ nĩarathekatheka mũno. We onio njĩra. Mũgwe nĩ thimũ. Mũgwe CC wa infrastructure. Atĩ atindaga thĩinĩ wa gĩtũma Facebook atĩ barabara yakwa ndĩatũma we kũra. Nĩguo. Nĩ ona Wangirigaca nĩkĩ ekire? Kana nĩ mbegũ agiririe cia ng'ombe iria cirarehwo cia Holland. Wangirigaca. Rĩu ndũĩ rĩu nake no agĩthiĩ Koguo makoretwo na mũndũ ũrĩa ũngĩ. magĩbutirwo ũndũ ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Ta rĩu Maũndũ mahana. monekana okorwo ndarenda Nyoro woneke we wĩ CC wĩna ndagĩtarĩ Nyoro. Akia Mungu ndũngĩrara wĩra. Ũngĩiguĩka nĩ ũthire waria na mũndũ ũngĩ na hau na ti mũrata wake ũcio wĩra ndũngĩrara. No ithuĩ tũkũmwĩra kiugo kĩmwe. Ithuĩ tũkũmũnyabara ũmũthĩ rũciũ na matukũ atatũ matarĩ marathiĩ na tũgwĩka atĩa? No tũkũmũnyabara. Niĩ gwakwa ndĩrathire ikĩro ndĩroria atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mwaheire hinya ũgĩcoka ũgĩkindwo nĩ gatiba. Ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ wega kana ndigane naguo? Maranjĩra stano, were hau indo citũ cirorwo nũ. Ndĩramera niĩ ndĩkwĩharĩirie gũthiĩ ritaya. Ona ndĩna mwaka ũmwe na nuthu. Wĩra angĩkorwo gũkĩrora indo cianyu nĩ ndĩrahĩtia. Maranjĩra mastano ngĩehera hau. Rĩu we. Ũngĩehera hau nĩ rĩkũ ũngĩthũka makĩria. Kambo twĩ thutha waku. Na niĩ cũrũng'ecia andũ 30,000 ikino me thutha wa stano. Riwe riwaro. Ũtaendelea. Ai, reke ngwĩre. No rĩu rĩ- Gũkorwo iria-inĩ mbara tũgũcitwara. No rĩu mũhecimu wakiuga atĩ me thutha waku rĩ. John Moi. Na nĩ abutirwo rĩ. Irigwo nĩ wabutirwo rĩ. Atĩ ikino kanitha-inĩ nĩ wabutirwo. Nĩ ogĩũkire ikino John Moi, nĩ agĩũkire ikino. Aroka na Nĩ aroka wĩra. okire. Nĩ okire ikino. Owe mũbute Okire ikino na okete tarĩ Ũtarĩ wĩra. no okire tarĩ kwĩhitha arehi. Nĩguo. Agĩũka mũthenya ũmwe wa kiumia kanitha ũkiumwo. Na agĩkiuga rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũmakĩtie gũkũ mũno rĩ no Stan wanyu. Tondũ nĩ arahũra. No ndarera andũ ndĩramũhũrĩra kĩ. Aigua rĩu gũkiuma rũciũ rĩ rĩu ndagũkorwo wabici ndikũruta nake wĩra ahete wĩra niĩ ndathome gatiba wega ndathome gatiba wega mawĩra make nĩ marĩkũ na niĩ makwa nĩ marĩkũ. Gwa kahinda gaka thĩinĩ wa wodi yaku kwĩna aheshimu erĩ. Arĩkũ? Stano na mheshimiwa. Nĩ arenda kũrehe andũ metagwo administrators na niĩ ona ingĩmũ advice wega mũno. O itũra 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 nĩ ekĩra administrator. Hiyo ni kazi yake. Na niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũra maitho. Wĩra wao nĩ makaheo mbeca nĩ thirikari na makahũthĩra. No niĩ nani ngarora ũrĩa mareka atĩa marahũthĩra mbeca. Na ingĩenda mũno amahe mawĩra kwanja acio twarũgamanĩte nao. Akĩrĩ guo tũrenda. Tarĩu okire gwakwa tondũ ndahotire kinya gwakwa athire handũ hetagwo Wangigĩ. Oka Wangigĩ nĩguo akĩona buta mũndũ wĩtagwo Thithia. No he kandũ nyendaga kũmũririkania atĩ niĩ niĩ ndangĩhota kũnyingata wĩra-inĩ no niĩ no hote kũmũingata. No no ndĩmũ impeach niĩ no we ndangĩhota. Mũthenya ũyũ ũngĩ ta thikĩrĩria ngũhe ũhoro mũirũ tondũ ũhoro wonekaga. Niĩ ndĩ gwakwa to ti haraihu na gwakwa hau Wangigĩ ngĩigua mbu. Ngĩrigwo nĩ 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 ngari ciaringana ĩ Kana nĩkĩ? Kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Niĩ ngiumũrũka ngĩigua mũici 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 mũici. Ngĩũria mũtumia nĩkĩ akĩnjĩra uma kũ na mũici uma gũkũ. Mũici ũrĩkũ? Ĩ kaka bata athiĩte kũiya mũgũnda wa thukuru harĩa Wangigĩ atĩ ngĩona ingatagwo. Rĩu rĩu ti mbu. Mũndũ agĩgĩka atĩa? Agĩthiĩ. Agĩgĩthiĩ. Rĩu ngwenda ndĩmũnjuge atĩrĩrĩ ona indo cigĩethagwo reke twethage indo cina kĩndũ gĩtagwo blessings. Tondũ nĩ kaba niĩ ngakua njage gũtiga gwakwa kĩndũ no ndigĩre ciana ciakwa ci moko-inĩ mega gũkĩra ndĩmatige mena indo cina magigi indo cigũtwa cimathumbũraga. Ta rĩu ngĩtaraga mũndũ wĩtagwo Rubashiru rĩ aranyitirwo na 23 23 23 million US dollars. Icio ũngĩgana na ikuhũthĩra mbeca cia Kenya rĩ no nga bilioni 300 na cirarĩ nyũmba. No rĩu andũ acio mekĩrĩtwo gĩturera-inĩ kĩmwe na kabineti yake marenda morũrio thĩinĩ wa Khartoum menjaga makĩonagio ya icira matũra matũiyaga ũtangĩcũthĩra wĩyũrie icio nĩ thoni cia mũthemba ũrĩkũ mũthuri arutĩtwo nguo ihĩcire cikiugaga yũrĩa guka we nĩ gũkwenda we nĩguo kwenda ũguo. Ningĩ rĩu mheshimiwa rĩ ona ũngĩtonga mũno rĩ okorwo nĩ gacati gaka rĩ no wĩkĩrire kamwe kĩratũ no wĩkĩrire kĩmwe irio no ĩkorwo ũrĩaga atĩa no ũrĩre thani ĩmwe. Ũtonga ona ũngĩkorwo na makari maigana no ũkuo nĩ ĩmwe ata type ona ndege cigana. Ũtonga ũyũ mũingĩ watwara nyũmba rĩ nĩ anini ũragũteithia naki. Mheshimiwa. Nĩ ũrathoma ũhoro wa ũrĩa wa mũndũ wĩtagwo Alexander the Great na ũngĩguu nĩ ũkuona akuire mĩaka 33 na mũndũ ũcio maũndũ marĩa aigire nĩguo ekĩrwo tondũ arĩ mũthamaki. Ona agĩthikwo moko marĩ kĩ na ũhoro wa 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 mandagĩtarĩ thahabu ĩ tondũ arĩ mũbarume no akĩgatigĩrwo thikwo na kĩ kana no akuigana atĩ we no kũiyũragia kila kitu. Mũndũ ũgĩtwo Mũtũra he kaũndũ ũngĩenda kuongerera tondũ ndona ona nĩ wamakio nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ĩĩ na nĩkĩo thaa ici rĩ acimua me haha rĩ aya nĩ andũ a gũthikĩrĩrio. Mũikari mũtĩ gĩtina rĩ nĩwe ũĩ thambo kĩrĩa ĩraĩha na ningĩ mũndũ wĩkĩrĩte kĩratũ rĩ nĩwe ũĩ harĩa kĩmũhihinyagĩra. Ithuĩ ona tũngĩteta atĩa tũrateta twĩ nja ithuĩ nĩ kugĩrĩria tũraigĩrĩria. Aya nĩo andũ arĩa twagĩrĩirwo gũthikĩrĩria na nĩ ũreiguĩra maũndũ marĩa maroiga. Ngĩconclude ũhoro ũyũ rĩ niĩ nĩ nyendete Bible mũno gwakwa nĩ nderutire gũthomaga Bible o mũthenya rũcinĩ twĩna bamĩrĩ yakwa tondũ gũtuĩkaga naguo ũkĩenda maũndũ mothe kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai na korwo Kĩambu nĩ twĩtigĩrĩte Ngai rĩ maũndũ maya matingĩroneka. Hĩndĩ ĩmwe Isiraeli yathire mathire kũrũa na Jericho kũrũ kũrũ gũtaingĩrĩkaga na me mbara-inĩ nene mũno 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 ona Ngai ameire rĩu ona ndikora mũhũthĩre kĩndũ ngũmomora rũthingo rũu mũtekĩte ũndũ no akĩmera tondũ kũndũ kwĩ ngai cia mĩhianano ena point njega mũno ya tondũ kũndũ kwĩ ngai cia mĩhianano nyingĩ mũno mũtikahutie kĩndũ kĩao. Mũtikana ona kĩndũ kĩao mũtikaneyoere. Na rĩrĩa Isiraeli maimire kũu rĩ, magĩthiĩ kũrũa na kabũrũri kangĩ getagwo AI. Rĩu mahũna kĩrũrĩrĩ kĩnene mũno magĩtoria. Rĩrĩa mathire karũrĩrĩ kau kanini makĩhũrwo mũno, magĩteng'erio na makĩũragwo aingĩ mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo ngwĩciria nĩ Caleb agĩthiĩ akĩũria Ngai nĩ kĩĩ gĩkĩ. Ngwĩciria nĩ Joshua akĩũria Ngai nĩ kĩĩ gĩkĩ. Tũkĩhũra nĩ tũhotane kũrĩa kũnene tũkĩhũrwo nĩ karũrĩrĩ kanini. Ngai amerire thiĩi mwĩtuĩrie mũrore nũ wĩhĩtie. Kumbe nĩ mũndũ ũmwe wetagwo Achan. Akani. Agathiĩ akoya kĩndũ akahitha. Ngai akarakara. Agĩtũma andũ aingĩ mũno makue. Akani rĩrĩa anyitirwo rĩ, arehirwo we, mũtumia wake, ciana ciake, ng'ombe ciake, ngamĩra ciake, makĩũragĩrwo hau othe. He kaũndũ ndĩrenda kũmwĩra haha waheshimiwa, na ti kũmũtara, nĩ kũmũrũnga icũrĩ. Nĩguo. Tigai kũrora Waititu e Waititu tu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ andoigire mũndũ wothe wĩ executive-inĩ ya Waititu, kana nĩ Nyoro, kana nĩ Gakuyo, kana nĩ andũ othe andĩkĩte ma CC na ma chairman mothe, kana nĩ maward, andũ acio othe mekwo ũrĩa family ya Ĩkani yekirwo. Waititu akĩingatwo magathiĩ othe, tondũ mwarega gwĩka ũguo nĩ mũkamenya ona inyuĩ nĩ ti inyuĩ mwĩhete hinya, mwĩhetwo nĩ Wanjikũ hinya. Nĩ tũgoka na nĩ tũkahũrĩrĩra kĩrĩa kũu mbaũ kũu, na gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra kũu. Ithuĩ tũrenda Waititu athiĩ amunywo na mĩri, choma nyoka na mayai, tondũ ũyũ ti mũndũ mwega, na ona kĩrĩa angĩtiga ti kĩndũ kĩega. Wa kerĩ naguo wĩna bata mũno mũno, mũndũ ũngĩ wagĩrĩire kũrorwo na ndurumeni, na ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamwĩciria, mũndũ wagĩrĩirwo kũrorwo na ndurumeni, mũndũ ũgwĩtwo MCA agĩgateta agĩkoigĩrĩria he mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo na wĩra wake andĩkĩtwo tu atinde arorete mũndũ ũgwĩtwo Waititu, ti mũndũ ũngĩ, atinde amũrorete tu ndageke ũndũ, na nĩ mũndũ wĩtagwo Senator Kimani wa Matangi. Okorwo he mũndũ wagĩrĩirwo gũthiĩ nake Waititu agĩthiĩ nĩ Kimani. Kimani ndangĩretereire ma MCA maingĩ ũguo. Wĩra wa Kimani ndarĩ wĩra ũngĩ, na wĩtĩkio ndĩrakwĩra rĩ, Kimani ndaheagwo na ndururu, Senator ndarĩ ona ndururu, ona gaturu ka ihoro ndarĩ, ndarĩ ũndũ ũngĩ ekaga, eragwo ũtinde we wĩra waku nĩ kũrora gavana ũrĩa areka. Koguo ndarĩ No we ndarĩ aria ũhoro ũcio. Na hĩndĩ ĩngĩ twaririe rĩa mbere ndaigire Kimani etoro, Kimani is asleep. No tũtikarore ciatha tũmĩroretie mwena ũmwe, ningĩ ningĩ mwena ũyũ, ningĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroka. Gũtuĩkaga atĩ andũ acio othe marorera acio mataragia, tiga inyuĩ ma MCA, acio othe mataragia atĩ mendaga metere Waititu eruganie etukanie etukanie, nĩgetha rĩrĩa campaign ĩgoka andũ arĩa marenda itĩ cia gavana nĩguo magoka kuga Waititu ekĩte A B C. Wĩkiuga ũrĩa tũkuire nĩ ng'aragu, tiga gũka gweterera ũguo. Na nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ndĩmũria atĩrĩrĩ, inyuĩ ma MCA rĩ, karĩ inyuĩ karĩ inyuĩ tu mũrona maũndũ gũkĩra ma MP? Twĩna mũndũ wetwo MP nĩ mũthure, twĩna mũndũ wetwo woman rep nĩ mũthure, twĩna mũndũ wetwo senator nĩ mũthure, nginya tũkare nginya na president o mararega kwaria nĩkĩ? How comes no inyuĩ mũraria? Ngwenda gũcokia rĩrĩ harĩa ũkwarĩtie harĩa mbere Mr. Mutua, atĩ nĩ gwokĩte ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mbembe, ũranyita andũ makĩhakwo kinya kũrĩa cioro-inĩ. Yes. Andũ 3 3 347. 347 aya watara andũ matikinyĩte 10. Aya kĩrĩa mekĩte niĩ ndĩmarĩte gĩtũ kĩnene mũno, nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo table manners, tondũ ngũhota kwaria irio ciĩ kanua, tondũ gũtũma andũ arĩa angĩ maire ngoro. Rĩu rĩ, Matingĩhota kwaria kanyamũ kanua. Ndũngĩhota kwaria. I like that. Koguo matingĩaria. Nĩguo. Mena kĩndũ kanua. Ĩĩ, rĩu rĩu nĩ gũthũra Nĩ gũtuĩra andũ matauko. Ĩĩ, Wa ngwĩciria gũkũ nĩ gwakanire mũno, na ngwĩra nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Na thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũtura kuma kũrĩa mwena wa Kĩambaa, na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Stano kuma kũrĩa mwena wa Ikino, na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ Thithia nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Mũga. Nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tũkĩrĩkĩrĩria, kiumia kĩhĩtũku nĩ mwakĩrĩ kũrĩa wabici-inĩ cia DCI mũkiuga atĩ ũgitĩri wanyu gwa kahinda gaka ti mwega. He maũndũ marĩa mwakorwo mũkĩandĩkithia, hihi mũtũrĩre wanyu gwa kahinda gaka ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri gwa kahinda gaka nĩ wagĩrĩte? Tũkĩrĩkĩrĩria, mheshimiwa wa Mũgũga. Thank you mũno. John Mo, kaingĩ ndiendaga kwarĩria ũhoro wĩ thĩinĩ wa igoti-inĩ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo integrity, tondũ no ĩnyite. No ngwenda kuga ũguo woiga nĩguo kũrĩ, tondũ na kwĩ mheshimiwa ũmwe witũ wa cio 10 unĩtwo kũgũrũ wa kũrĩa Cania, no Ngai nĩ mwega. Tondũ nĩ kwenyerio enyeririo, no matiathire kũmũnyita. Na ndacoka gĩthiĩ thibitarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ arana ruo rũu rwake na nĩ ũragĩthiĩ na mbere kũrigitwo. Tũcoke tũgĩthiĩ kũrĩa kwa DCI, tũkĩribota ũhoro ũcio, tũkĩandĩkithia, na maũndũ nĩ mega. Na gwĩciria hihi ona mũndũ gũkĩngora no he korwo hakĩrĩ o haritũ na niĩ agĩũka. Tondũ okorwo igũka no ũmwe rĩ, rĩngĩ ndĩna ĩrĩ. Ndĩ ndĩmũgitĩre thirikari. Na gũthiĩ na mbere kũgitĩrwo. One. Koguo ngwĩciria mahoya no megũkĩendekana nĩguo mũtũrĩre wanyu ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra yagĩrĩire. Wĩkĩte atĩrĩrĩ, John Mo. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ona ingĩkua njũragĩrwo kĩhoto kĩa andũ a Mũgũga. Mũgũga kwĩna andũ aingĩ mũno, angĩ aingĩ mũno ogĩ. Tũthithia tũingĩ mũno. Ĩĩ. Na gũgũthurwo mũndũ ũngĩ no oragire makĩria andũ 40,000. Na nĩ njũĩ thĩinĩ wa Mũgũga gũtigathurwo mũrana huho. Tondũ mũrana huho nĩ mũndũ ũrĩa ndacia kĩ. Nĩma, nĩma. Tondũ nĩ njũĩ niĩ wondi ya Mũgũga ona ndatheka goka mũndũ ũngĩ njamba. Nĩma, nĩma. Ĩĩ. Koguo niĩ kĩrĩa ngĩka nĩ angĩrora kĩmwĩrĩ gĩkĩ no ndanarora kĩhoto. Ndanarora andũ arĩa marĩ kũu. Aca, na kĩhoto na kĩũraga. Aca, no megũtindĩka. Aca, no ũngĩ nĩ megũtindĩka. Nĩma, nĩma. Tondũ eko he kĩndũ kĩmwe tarĩu kũrerwo atĩrĩrĩ, he kaũndũ itendaga kwaria mũno. Andũ aingĩ matũra tũrĩ andũ 10 thĩinĩ wa assembly ĩrĩa tũrĩ. Bwana Mũtũra. Ĩguo. Ndaigua gabana akĩringa gĩthũri atĩ ena ma MCA 82. Ta rĩu tondũ twĩna mawakiri mau Matatũ. thĩinĩ wa kesi ĩyo. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, arĩa macontribute mbeca cia mawakiri rĩ, nĩ makĩria ma MCA 30. No ndo Kwĩhenia arehenia. Nĩ kwĩhenia arehenia? Arehenia. Tũmũigĩte ũguo mũhohio, we akaigua bomu, yatathũka. Ĩĩ. Mũciĩ nĩ wega mheshimiwa tũkorwo tũkĩrĩkĩria tondũ ndĩrakĩona mathaa maitũ ma gũkiuma studio nĩ magĩkorwo magĩtiriha, ndĩrakĩona erekeri magĩtwĩra atĩ mathaa nĩ makorwo magĩtiriha. Nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria na mũingĩ wa Mũgũga, waranĩria na mũingĩ wa Kiambu, waranĩria na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩma ndũngĩaga kaũndũ Thank ũngĩkorwo you. ũkĩmerethera Wa mbere Nĩguo. nĩ gũcokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ Gĩkũyũ TV nĩ kũhe mweke ũyũ kũhota gũka kwĩyerethera kana kuga maũndũ marĩa mathiĩ na mbere. Makĩria njuge nĩ njokagia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa aikari a kũrĩa Mũgũga tondũ nĩo matũma njĩtwo mũheshimiwa. Tu kwĩ maũndũ twathiĩ na mbere o tũrutaga wĩra na gũkĩrĩ na mbara ĩyo ĩkuo. Ta rĩu gĩcagi kĩa Mũthũmũ kũrĩa Wangigĩ nĩ twerekeire kũihũria mahiga, nĩ twaita kilomita 3 cia nyamũ ĩtagwo Fuererefe, Mr. Joe, John, na ndaigire ndikũgayania gĩcagi kĩu tondũ gĩcagi nĩ gĩcagi kĩnene mũno. Na nĩ gĩcagi kĩna potential nene mũno tondũ nĩkĩo bedroom ya Wangigĩ shopping center. Nĩ ũndũ wa ũguo ngona andũ acio ndĩmahe mahiga macio mothe nĩguo akombori mathiĩ matige kũgoca kuga kwĩna ndoro. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũcoka ndĩmwe mahe matawa, nĩ ngũmekĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũgitĩri, tondũ he tũgacĩra ta ke hau ga kuma kanitha wa St Peters Ndũnyũ, nĩ njiguaga kũndũ maguthaga andũ ibeti magatonya kĩrĩa, koguo thikũ ciao nĩ ndare na ũcio nĩ ũgũthira. Wacoka wathiĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa Kahuho, no ndirikĩte tondũ nĩ thondekete barabara ya kũrutagwo Kaimba, ngathondeka barabara ya kũrutagwo Kĩangotho, ngathondeka barabara ya kũrutagwo Kĩa Mũtũng'ũ. Rĩu kũrĩa ndĩna thirĩ nakuo nĩ itũra rĩtagwo Mũkawa na Kahuho taũni, kuo nakuo nĩ gũka tondũ ndĩmũhe mbeca cia kũndũ kũu. Wathiĩ mwena wa kũrĩa Kamũgũga, kũndũ kũu nĩ kũrĩ rami ciothe tũrekĩra. Na nĩ twaheirwo nĩ arata aitũ ũhoro wa rami kuma kũrĩa Sabes gwakinya kũndũ gwĩtagwo Kahuho, kumĩra harĩa Gĩtarũ, guothe nĩ rami ĩragĩa. Thĩinĩ wa kũndũ gwĩtirwo kũrĩa Kĩamba nĩ ndĩraheanire barabara ya kuma harĩa ĩtagwo Njarũgumu ĩgathiĩ kinya Mũgwa High School kwa Njoroge, ĩgathiĩ ĩkaimĩra kwa mũndũ ũtagwo Gĩcini. Ĩyo nayo ndĩraheire ya World Bank, icio ũraigua ciretĩĩrwo tondũ tũreheirwo nĩ World Bank nĩguo ciothe gũtũteithia kũrĩa macinani, no ithuĩ twĩtĩage nacio, na tondũ ithuĩ mbeca citũ cirĩ o kuo rĩ, nĩ tũkuo maũndũ maitũ marĩa tũreka. Nĩ ũndũ wa ũguo ndĩna maĩ me harĩa Gĩtitũ, handũ hetagwo Mũgũga, nĩ ndĩramenya kwĩna thĩna mũingĩ mũno, no ndĩratirikana no handũ kũrekirwo pump testing, koguo ũndũ ũcio soon maĩ namo bo nĩ mekwĩrwo nĩ mekũnyua. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ mũtiganĩirie andũ aitũ na nĩ ngenaga mũno No, aruta na nĩ wĩra. njokagia ngatho No, mũno. aruta wĩra, aruta wĩra. Ona nĩ moĩ. Ona kwĩna thĩna. Ona kwĩna thĩna, cirĩ na mbui na ũgwati. Ũndũ wĩtwo Stano, tũthiĩ na mbere. Thank you, John Mo. Ithuĩ nĩ ndĩracokia ngatho. Tondũ wa kũniarika. Na nĩgetha twĩre aikari a Kiambu ũrĩa kũrathiĩ. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndĩmere rũru ruothe rwanatongorio nĩ hiti. Na hiti ĩkoiga harĩa hena ũtheri ũkuimanio na irebe, hau no nginya wĩcirie kerĩ. Ningĩ ũngĩkona iriũko rĩna ndamathia, tondũ Kiambu nĩguo kũhana, ĩrabatara kĩndũ gĩetwo tũnyitane na wendani. Nĩgetha waringa ngaringa nyamũ yehere kĩ nyamũ yehere iriũko. Tondũ kwaria ũhoro wa ma ĩ hau gũtirĩ ona kana karĩa kanini karĩhota kũnyua. So ndĩmere tũnyitane na nĩnjoketie ngatho na support nene, na nĩtũrabatara mahoya maingĩ. Tondũ kwaria ũhoro wa ma tiga nĩ Ngai warĩ mwena witũ. Kwaria ũhoro wa ma tũngĩanahoteka. Nĩguo, nĩma, nĩma. O ta ũrĩa Musa, ĩĩ, o ta ũrĩa Musa erire mwathani, ithuĩ ũtangĩtwarana na ithuĩ okorwo ndũgũtwarana na ithuĩ, haha tũtikuma. Na ithuĩ nĩguo tũmwĩraga. Na nĩ tũrenda tũtongorie. Asante sana. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, tũrĩkĩrĩrie. Tondũ ũmũthĩ nĩ cia Kiambu rĩ. He ũndũ ũmwe ingĩenda tu kuga, na ũndũ ũcio wĩna bata mũno. Mbara rĩ, rĩrĩa ũrathiĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrona mwaki ũkĩhorio. Ũngĩona nyũmba ĩkĩhĩa rĩ, ndĩrĩ order ya kũhoria. Ĩhoragio na tĩri, ĩkahorio na maĩ, ĩkahorio na marigũ, ĩkahorio na indo ciothe iria ciothe ciĩkuo. Hatirĩ order. Twambe tũhorie na maĩ wone harĩa matu. Aca, ĩtagwo na njĩra, na hĩndĩ ĩyo mekũrĩa maraiga mbu. Ona matirahutia kĩndũ. Wĩra wao nĩ mbu. Rĩu rĩ, mbara ya Kiambu nĩguo ĩhiana. Na to thaa ici nayo mbara ĩkĩrwo ũguo, mwaki ũkĩhorerio harĩa, ningĩ kĩndũ kĩngĩ tũtegwĩcirĩtie ngasi nĩ ĩtuthũkaga ningĩ harĩa, ningĩ ĩkongerera mwaki. Andũ magakorwo magĩrĩirwo gũkorwo meharĩirie mũno. Ningĩ no ĩhĩe mũtekũrora igũrũ, kumbe waya thitima ĩgereire hau. Inyuĩ ndĩrenda kũmwĩra inyuĩ mũrahĩtwo inyuĩ ta ngui ĩrĩte maguta ma mũthĩni. Inyuĩ mũkũhĩtwo na njĩra ciothe. Ndamwĩra no mũremere Senate mahakwo, no mũremere igoti-inĩ, igoti-inĩ rĩhakwo. For instance, na ũndũ wĩna bata mũno, angĩkorwo magoti thaa ici nĩ marahakwo, mũikare mũkonorete maitho ta ma mbawa na mũhingũrĩte matũ, mwĩkĩrora mũno mũtikagerie kũbucia, nĩgetha igoti ritũ rĩtiga compromise. Rĩngĩ compromise harĩ ũndũ ĩngĩthiĩ cira ũtwistwo, mwehererio immunity thĩinĩ wa mbunge. Mwĩrora tigai kuga atĩ thĩna ũcio mwarutaga mwarehaga mbunge, rĩu mwambe mũthitwo ta criminals. Ũndũ ũcio wĩna bata mũno, na nĩkĩo ndĩramwĩra ndawa yanyu ĩna kũndũ maita merĩ. Wa mbere nĩ twĩhoke Ngai, tondũ Ngai ndarĩ ahotwo, na thũ ndĩrĩ ahota thũ ndĩrĩ ahota Ngai. Wa kerĩ ũcio ũngĩ, nĩ njũĩ Ngai mũno likelihood Ngai angĩenda kũhũthĩra andũ nĩgetha we harĩa ũrĩgũthĩrwo stano, harĩa ũrĩhutia ũguo mũndũ agĩciria tondũ stano ndarĩ na mwĩrĩ ta ũcio tũngĩrũnda stano, nĩ ndĩ ũkamenya atĩ stano ena andũ ngiri mĩrongo igana, ngiri mĩrongo ĩtatũ, ndũngĩmũhota. Wona bibi ikahĩtio ũgeciria tũngĩmũrũnda tondũ ena hinya ũyũ tũmũige thĩ ũhoro nĩ wathira, nĩ ndĩ ũngĩmenya hena andũ ngiri mĩrongo ĩtano amũgũga, na hĩndĩ ĩyo kwĩna thithia ingĩ mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ hingo ciothe inyuĩ ũguo twĩ gũkũ na station ingĩ mũgathia, no ĩno mũno nĩyo ĩheanaga ũhoro mũno, mũgokaga gũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩgetha mũngĩtũhuĩra biringi rĩrĩa gũgathiĩ gũtuĩke igoti rĩtarĩ rĩngĩgarũra kaũndũ ũguo, mone andũ ngiri magana maingĩ mũno me hau igoti-inĩ makĩmera aya mũtingĩmathita. Ũndũ ũcio niĩ nĩguo ingĩra kuga mũno, na tũikare tũrorete Kiambu mũno. No maũndũ mothe mũrĩka, ndamwĩra mĩberethi nĩ mĩingĩ mũno, mũtirĩ na cukuru cia kũhinga mĩberethi ĩno yothe. Mũberethi no mũhingire mũberethi ũrĩa main ĩtoro twaraga maĩ wa Rũirũ, ũcio nĩguo mũngĩhinga. Mũngĩenda kuma Nairobi maĩ rĩ, no mũhingire ũcio wa Rũirũ. Rĩu ũndũ ũrĩa mũngĩka nĩ tũhinge mũberethi ũyũ ũmwe, na nĩguo main, na nĩguo Waititu. Mũngĩeheria Waititu, mũcoke mũmũmunyũre na ria rĩake rĩothe na thangari ciake ciothe, Kiambu nĩguo ĩkahorera. Finally, Ngai amũrathime mũno, Ngai amũrangĩre mũno, mũtikagĩe na guoya, tondũ guoya nĩ ũkombo na ũtũragio kĩa mũciĩ. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka, na thĩinĩ wa studio citũ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Eric Mũtũra, tuma na Mheshimiwa Stano kuma kũrĩa mwena wa Ikino, na tuma na Mheshimiwa Ngũgĩ kana Thithia kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga. Ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria no wende gĩkorwo gĩkĩmakinyĩra, tũma kĩũria gĩaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Yuma tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ thandĩ cia ũteti. Ũrokĩgĩa na mahinda mega harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũrokĩgitĩrwo nĩ Jehova. Gĩa na mahinda mega, tuge ithuothe Bye bye.